Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra Inooro rũcinĩ. Nyambe ngũhoe mũhera nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa tũkwagĩrĩire gũkorwo nake ithaa rĩa thaa 1, gavana wa tene wa kũrĩa mwena wa Kiambu ũgwĩtwo William Gitau wa Kabogo mheshimiwa, na nĩ ũndũ wa hihi itũmi itangĩhota kũhĩngĩcĩkĩka nĩ aiga ndangĩhota gũka mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa rũciũ nĩ tũkanyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra Inooro rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa we ũgweterire mheshimiwa Kabogo, ndũkamake mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyanĩria nĩ tũgakorwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha acokie ciũria ici ciothe ndĩrona mũrĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũthenya wa Jumatatũ ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũrora marĩa marĩ mĩciĩ itũ, kũramata mĩciĩ itũ. Ngwĩraga mũciĩ nĩguo kĩhumo gitũ, na mũndũ mũkenu mũciĩ nĩ tũmenyaga ona twamuona gũkũ wĩra-inĩ kana maũndũ-inĩ marĩa mothe tũracemania nake nja wa mũciĩ, na nĩkĩo tũrageria gũthondeka na tũgerie gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa me mĩciĩ nĩ twamacarĩria kĩhonia na gũkũrehera ataaramu megwete na megatũ nĩgetha matigĩrĩre nĩ magũteithia rũgendo-inĩ rũu rwa gũthondeka mũciĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũtaaramu kana mũtaarani wa maũndũ megiĩ mĩciĩ ũgwĩtwo Grace Kariuki. Twarĩ nake Jumatatũ thiru na tũkĩhutia mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ndigano, na tũgĩkanya ga kũũria ciũria nyingĩ na mũkĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndigano, na tũkĩona atĩ ndigano ĩna maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩte na maingĩ, na o mũndũ kana o mũndũ gwake kwĩna thĩna ngũrani, no gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratuohithania ithuothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũranjĩrĩria ngwatanĩro kana hĩndĩ ĩrĩa tũranjĩrĩria ũrata tũrĩ na ũhoro wa gũgatuĩka mũthuri na mũtumia. Haha niho tũratera ikinya mau nĩ mothe tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Grace. Ũhoro waku Grace? Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Ĩĩ, nĩ gĩkeno gũkorwo gũkũ ũmũthĩ. Ĩĩ, karibu sana. Asante. Ona ndwakĩnjĩria ũtungataga kanitha kũ? Thiaga rĩrĩ Kahawa Baptist, Kahawa Sukari Baptist Church, nĩkuo thiaga kanitha, nĩkuo tũgĩkoragwo tũtungataga Ngai. Ĩĩ, karibu sana. Asante. Nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ tuonire atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩkuo ma ndigano, na toguo ndatarĩria atĩ o mũciĩ wĩna mathĩna maguo, o kũndũ kwĩna mathĩna maguo, no tũngĩamba kũrora nĩkĩ kĩrarehe maũndũ maya rĩ, na mathĩna marĩa maraumĩra rĩ, hihi nĩ kũrora tũtararũmĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa andũ mangĩgakinyĩra kũhikania. Rĩu rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe andũ matireharĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha makĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, mũndũ akamenya nĩkĩ araingĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ atĩ ngwĩciria andũ aitũ matirĩ marakuũkĩrwo atĩ kĩhiko nĩ gĩkoragwo na seasons, nĩ tũkoragwo na kĩrĩa twĩtaga stages cia marriage. Rĩu rĩ, rĩrĩa twendana rĩ, nĩ tũgĩkoragwo tũkenete mũno, kũrĩ na gĩkeno kĩnene, tũrĩ na enthusiasm nene mũno, na nĩ twendanĩte. Na rĩu koguo rĩ, rĩrĩa twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, tũtiririkanaga atĩrĩrĩ, no nginya tũrĩgĩa na transition atĩ nĩ tũgũthiĩ through maũndũ. Nĩ twaririe ũhoro wa expectations last week, tũkiuga tũingĩraga kĩhiko wĩna matarajio mana. Hĩndĩ ĩrĩa matarajio macio maga kũhinga rĩ, nĩ twambagĩrĩria kũrakara, tukaingĩra stage tũmĩtaga after the amazing stage, stage ĩno ya gĩkeno ya honeymoon na kĩ. Ĩĩ, tambe tũtarĩrie stages cia kĩhiko-inĩ. Ya mbere nĩ amazing. Amazing nĩ mũndũ onaga kĩ? Nĩ ĩti hĩndĩ ya honeymoon rĩrĩa mũikarĩte mũciĩ, nĩ ũrakena gũkorwo wĩ kũu wĩ mũtumia, nĩ ũratuga mũthuriguo, mũthuriguo aroka mũciĩ akenaga mũno, akiumĩra wĩra ainũkaga o mũciĩ. Ainũkaga tene. Ĩĩ, ainũkaga tene. Koguo rĩ, ihinda let's say about ihinda rĩa mwaka ũmwe nginya mĩaka 2, nginya rĩrĩa mwana agoka, nĩ hakoragwo na stage njega mũno ya gĩkeno hau. Stage ĩyo ĩgĩũka gũthirĩrĩra rĩ, tũkaingĩra stage ya frustration. Na stage ya frustration nĩ rĩrĩa ndĩrambĩrĩria kuga atĩrĩ, hi, na mũndũ ũyũ rĩ, akinya magego ũrĩa atigaga bafu ihana, na mũndũ ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ wakwa rĩ, anga ndekaga ndekaga ndekaga. Rĩu tũkambĩrĩria kuona mũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ, tũrambĩrĩria kũmũmenya. Stage ya kerĩ. Stage ya gatatũ rĩ, no ĩtwaranĩte hamwe rĩ, nĩ marakara. Rĩu frustration rĩ ĩkaingĩra thĩinĩ wa marakara, rĩu tũkambĩrĩria gũkorwo nĩ tũracokanĩria na tũtira understandana. Rĩu we ũkaria tũkarakaranĩra na ndiragũthikĩrĩria nawe ndũrathikĩrĩria, tondũ rĩrĩ ihinda rĩu communication ĩmĩarĩrie ya process ya mĩarĩrie thĩinĩ wa thiriti itũ rĩ, ĩkambĩrĩria gũtuĩka kĩ, ĩkambĩrĩria gũtuĩka tested. Nyambe ngũtinia hanini, maũndũ maya mothe marekĩka rĩ, no mekĩkaga mwaka wa mbere, no tondũ harĩ na wendo mũingĩ mationekaga. Mationekaga. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athekaga akeng'aũkĩra rĩ, we nĩ gũkena ũrona nĩ cute, nĩ ũrĩa tugaga oh that's so cute, tũgakenera, ĩtiguo. No hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩria kũmenyana maũndũ maya, nĩkĩo twĩragwo, nĩ ũiguaga mũthũngũ augaga atĩ familiarity breeds content. Rĩu no nginya andũ marĩ thĩinĩ wa kĩhiko makaririkana atĩ ĩno nĩ process tũrathiĩ through. Koguo rĩrĩa mũrĩ mwaka-inĩ wa gatatũ, mwaka-inĩ wa kana, wa gatano kĩhiko-inĩ rĩ, nĩrĩo rĩu marakara mekĩte atĩa, communication rĩu ĩingĩrĩte marakara-inĩ, na koguo niĩ ndiragũthikĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ndĩraigua, ndĩraigua marakara maku, ndĩraigua ũrĩa ũthũire na ndĩraigua ũrĩa ũnyararĩte. Couples mangĩaga gũthondeka hau rĩu ĩ transition-inĩ ĩno ya marakara na frustration, mage gũthondeka rĩu maga set patterns cia relationship. Na patterns ici nĩ rĩrĩ, wanjarĩria ngarakara, ngakwarĩria na marakara. Rĩu tũtũraga haha harĩ mũtumia wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra nĩ tũra arguaga, na Gĩkũyũ tugaga kũ argue nĩ kĩ? Nĩ ta gũkararania. Ĩĩ, gũkararania. Nĩ tũkararanagia ũhoro wa issue ĩno mũno. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, koguo nĩoĩ, tondũ ndamũririe nĩoĩ ũrĩa ũiguaga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkararanagia mũno rĩ, no nginya nĩoĩ, tondũ ndanamwĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrakararania mũtiguanaga, tondũ niĩ rĩ, goal yakwa ya hĩndĩ ĩno tũrakararania rĩ, nĩ put my point across, ndĩrenda ũnjigue, nawe goal yaku rĩ, ũrenda ngũigue. Koguo gũtirĩ mũndũ ũraigua ũrĩa ũngĩ, tondũ I am more focused on kĩ kĩrĩa ndĩrauga, no ti kĩrĩa ũranjĩra. No ti kĩrĩa ũranjĩra. Ĩyo nĩyo goal yakwa. Koguo rĩ, nĩ tũgũcokera, na nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ndamwĩrire nĩma nĩ mũraria ũhoro wa issue ĩno, no mũtiraiguana, na nĩkĩo mũcokagĩra over and over again. Ũngĩona kĩndũ mũratinda mũgĩcokanĩra, wĩcokie haku, wĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩĩte kamũcemanio ũrĩa tugaga, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ mũthuri ũyũ wakwa ndindaga ngĩmwĩra ũhoro ũyũ, ngacokera na ngacokera na ngacokera rĩ, nĩkĩ kĩratũma age kũnjigua ũrĩa ndĩrauga? Nĩ ũndũ wa ũrĩa, tondũ tugaga communication nĩ maita matatũ, tugaga nĩ harĩ words 7% of your communication, 7%. Waingĩra ũhoro wa body language, ũrĩa ndĩra ũrĩa ndĩra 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 Hana atĩa ngĩkwĩra ũrĩa ndĩrakwĩra? Ũrĩa ndĩra behave ngĩkwĩra rĩ, nĩ 38%. Arabu ĩyo percentage ĩngĩ, which is about 53 or so rĩ, ĩyo rĩ nĩ kũringana na tone ĩrĩa ndĩrari, ũrĩa ndĩrakwarĩria, nĩ ndĩragũthũka, nĩ ndĩra maũndũ macio. Koguo na mũndũ no aige ciugo njega, no aciuge na body language njũru na tone njũru, na nacio ũru. Ĩtikĩo rĩu kĩratũma rĩrĩ niĩ ndĩ defensive, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrakũ experience ũkĩnjarĩria rĩ, ndĩra experience kĩ kĩndũ tarĩ mbara, nĩ kũrũa ũrarũa nani. Koguo niĩ rĩ, me all I'm doing is defending myself, protecting myself. Twaima amazing, andũ makenanĩirio na wahia gũtirĩ kuona, tuoka nĩ wanjia kuona tũmaũndũ ũtaronaga na nĩ watuona. Cocoka tuoka rĩu ningĩ twarakarania, nĩ marakara, divorce yũkagĩra harĩ rĩu haha ha marakara rĩ, skills cia conflict resolution nicio ciagĩrĩirwo tũthikanĩrĩrie, tũranie atĩrĩrĩ, issue itũ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu wona twahota, tũngĩhota kwaranĩria hinda rĩu na tũmenye ũrĩa tũgũthondeka marakara maitũ rĩ, then we enter to what we call resolution stage. Na resolution rĩ, nĩ ya kuga, oh, mũthuri wakwa eciragia ũũ na niĩ ndĩciragia ũũ, nĩ tũ negotiate, tũiguane atĩrĩrĩ, compromise ĩgũka ha, twaranĩrie ũrĩa tũkũ negotiate differences ici citũ, tondũ werĩ nĩ aciragia ũndũ mũna na niĩ ndĩciragia ũndũ mũna rĩ, tũkwaranĩria. Koguo skills cia negotiation nĩ ikwendwo, no itirĩ kuo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ ta mũthuri, mũtumia wakwa andakaria rĩ, either ndĩmũgũthũkĩre tondũ kũringana na personality yakwa, kana ndĩmweherere, ndĩmũkirĩre. No rĩu rĩ, wona ndamũkirĩra thikũ 3 thikũ 4 rĩ, ngambĩrĩria kuona karendi kangĩ karanjarĩria na hau nja, kana wakorwo nĩ through WhatsApp. Thikũ ici andũ maratigana nĩ ũndũ wa WhatsApp, nĩ ũndũ wa tũ message tũtũ tũratũmanĩrwo. Rĩu rĩ, mũthuri aumaga nake mũtumia akirĩrwo rĩ, akambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũnegenia mũthuri. Ambĩrĩria kũmũnegenia rĩ, nake mũthuri akauga mũtumia nĩ arenda kũni control, agathiĩ mũno, akambĩrĩria gũka mũciĩ arĩ mũcerere, mũtumia nake marakara no mareka atĩ mũikarĩte o hau rĩ, gũgatuĩka nĩ harĩ karendi kareka atĩa, kararĩrio, thĩna ũgakĩ blow. Rĩu haha nĩ hamwagĩrĩire kũmenya kana nĩ ta mĩaka igana ĩno ya resolution. Resolution rĩu rĩ, kwambĩrĩria kĩndũ mĩaka 5 rĩ, ona no mambĩrĩrie o tene. Koguo njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩona mwakĩria mwaka wa 7 mwĩ sawa. Ĩĩ, nĩguo kwĩragwo atĩrĩrĩ, na to gũkũ Kenya, all around research nĩ yonanĩtie atĩrĩrĩ, mũngĩkĩria mwaka wa 7 rĩ, rĩu you are good. But that does not necessarily mean so, tondũ mũngĩkorwo mũtiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, no mũraranĩria ũru rĩ, na mũtirahota kũ resolve Ĩgũthondeka marakara maya na maũndũ marĩa maratũma marakara maya magĩe kuo rĩ. Koguo rĩ, ona mũngĩkinyia mĩaka 7 rĩ, mũtegũthondeka, mũtarĩ mũraingĩra resolution stage, mũgũingĩra mwaka wa 8, rĩu bitterness yambĩrĩrie gwĩka atĩa? Ĩ ũhoro wa kũigua ruo rũnene mũno nginya mũndũ ũyũ rĩu ũramuona ona ndũrenda kũmuona. Andũ aya magĩkinya mĩaka ĩyo 7 8 nĩguo makorwo mena ciana ciramararera. Ciana nini. Na ciana nini. Mũndũ agĩka ũndũ wothe agire kũiga mwana ha? Ũgeciria gũtigana na mũthuri, ũkenda ũtaneka tondũ rĩrĩ itua rĩrĩ ũratua nĩ rĩkũ affect mwana. Ĩni rĩu rĩ, rĩu haha tũgoka tũkauga atĩrĩrĩ, no nginya tondũ ũmenye ũhoro wa marakara, ũhoro wa gũkorwo ndũrakenio nĩ mũndũ ũyũ nĩ very selfish. Ndũreciria ũhoro wa family at that time, ũreciria ũhoro waku na gĩkeno gĩaku na kĩrĩa gĩgũtũma ũigue wĩna thayũ. Koguo rĩ, rĩrĩa ndĩreciria atĩ nĩ ngweherera mũthuri wakwa kana nĩ ngweherera mũtumia wakwa rĩ, ndĩreciria ũhoro wa ciana. Ona akorwo nĩ twĩciragia ũhoro wa ciana, tũtiĩciragia ũrĩa mekũ affectwo emotionally. Na nĩkĩo ũrona rĩu rĩu wona twatigana, ndigano yaingĩra rĩ, tukarera ciana citararererwo thĩinĩ wa family ĩrĩ na family ĩkĩrĩ together. Rĩu wona mwana ũyũ akũra rĩ, agathiĩ gũthondeka family ĩrĩkũ? Ĩndagathiĩ athondeke family ĩrĩa aronire kwao. Koguo rĩ, ũhoro skills cia conflict resolutions ndarĩ nacio, skills ici cia gũtũma marakara maya tũmarĩkie, issues iria twĩ nacio tũcirĩkie rĩ, ndarĩ. Koguo onake rĩrĩa akaingĩra kĩhiko rĩ, koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũreciria nĩ tũgũtigana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gitũ, kana tũtuĩke too discouraged and too proud, tũgĩe tũrege gũthondeka maũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, tũmenye nĩ generation ĩyo ĩngĩ tũra airĩtu aingĩ mũndũ araiga atĩrĩrĩ, kana atumia aingĩ mũndũ araiga atĩrĩrĩ, niĩ no hote kwĩhera mwana wakwa gĩa kũrĩa, niĩ no hote kũrera mwana wakwa, ona hĩndĩ tũkararĩra, niĩ ndĩ wĩra ndĩrahota kũmũhe. Nĩ reason njiganu ya mũtumia kwehera mũciĩ? Ehe, niĩ njugaga reason ĩrĩa njiganu ya kĩhiko gũthira rĩ, nĩ reason igĩrĩ, ũtharia na mbara ya mwĩrĩ. Indo icio cierĩ, na ndauga mbara ya mwĩrĩ, mbara ya mwĩrĩ yambagĩrĩria na mbara ya psychology na mental heho, mbara ya heho, hau niho yambagĩrĩria. Rĩrĩa bitterness ya take root in the heart, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkambĩrĩria, tondũ ũngĩona mũndũ ũrakũringa ndakũhete gĩtĩo ona hanini, na bitterness hau niho ngagũthũra, ngakũmena, ngakũnyarara, rĩu ona no ngũringe ũtakĩrĩ bata. Rĩu harĩ gũkinya hau niĩ ndiĩraga mũndũ aikare kĩhiko-inĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa mwĩ nake nĩ ũrĩa tugaga serial cheater, atĩ wona wamũnyita na njeri, ũgacoka ũkamũnyita na Atieno, ũgacoka ũkamũnyita na ũyũ, no mĩaki ũhoragia. Hau nĩ handũ wagĩrĩirwo we kana nĩ mũtumia kana mũthuri rĩ, ikara keheri-inĩ wĩyũrie, mũndũ ũyũ ndahikirie kana mũndũ ũyũ ndahikĩire rĩ, ũyũ ĩno nĩyo mĩtugo yake, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? No rita rĩmwe kũringana naye nĩ oherwo. Kĩu nĩkĩ ĩyo nĩ option ĩmwe, no oherwo tondũ Ngai nake rĩ nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko na nĩwe ũtwĩraga nĩ wega gwĩka atĩa, kuohanĩra. No ningĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, ona Jesũ we mwene nĩ augire mũndũ angĩkorwo nĩ gĩtharia, na niĩ ndirauga gĩtharia kĩa mũthenya ũmwe, ndirauga mũndũ ũratharia mũkaria agoka agakwĩra nĩ sorry mũno, ningĩ mwanina mĩeri ĩngĩ 3 ningĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu hau rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ wĩikarie thĩ we mwene, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ ndĩ nakĩo rĩ kĩhana atĩa, na nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũrĩa andũ mekaga rĩ, maragia mũndũ akauga ndĩ sorry mũno, ũkamuohera na mũgacokanĩrwo. Rĩu wona mwacokanĩrĩrwo rĩ, mũtina resolve kĩrĩa kĩratũma kĩ mũndũ ũyũ aume nja ya kĩhiko. Rĩu rĩ, maita maingĩ rĩ, ihiko iria ũrona cigĩthira rĩ, ihiko citithiraga nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ. Maita maingĩ rĩ, nĩ mistrust, betrayal, betrayal. Tondũ rĩu rĩ, wona ndakuohera, ona we wĩ ta mũndũ, Jesũ augire tuohanĩre maita maigana? Maingĩ mũno. Maingĩ mũno. No ningĩ rĩ, no nginya tũ realize atĩrĩrĩ, ona tũkĩohanagĩra, kuohanĩra gũtiugĩte reconciliation. Angĩkorwo mũndũ ndarekĩrĩra kĩhiko gĩkĩ kĩanyu batarĩ, atĩ nĩ egũcenjia rĩ, na no arathiĩ na mbere, tondũ kĩhiko nĩ kĩ? It is trust and safety, it's security. Atĩ ndĩroka ngakũnengera ngoro yakwa nĩgetha rĩrĩ thĩinĩ wa thiriti ĩno itũ rĩ, I have companionship, ndĩna mũndũ tũraranĩria nake na akangenia na ngaigua nĩ njiganĩire, tondũ nĩkĩo gĩatũmire Ngai athondeke kĩ kĩhiko. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mũndũ tũrahota kũnyitanĩra, partnership, nĩ mũndũ tũrahota kũnyitanĩra tũgeka maũndũ, tũgakũria family itũ na tũgakũria ciana citũ. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mũndũ ũrahe security emotional, atĩ tũkanyitana na tũkagĩa na intimacy ya maũndũ mothe, to ũhoro wa gũkomania, to ũhoro wa physical intimacy, no ningĩ ona intellectual. Ona twaikara nawe rĩ, tũraranĩria ngaigua nĩ wanjenga, nĩ warehe value, nĩ watũma njigue ndĩ mũndũ wa bata. Rĩu angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũikarĩte nake mũrageria mũkageria na no gwĩka atĩ no kũigua ndĩraigua no kũhinyĩrĩrĩka ndĩrahinyĩrĩrĩka rĩ, nĩ hagĩrĩire andũ macarie ũtaro. Na ndĩrauga professional ũtaro tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ kuo na nĩ tũthiĩte tũgathoma. Counselors ciothe rĩ, ndũkuona counselor ũtarĩ na masters degree, tondũ nĩ gĩthomo kĩu, nĩ tondũ ũhoro wa relationship nĩ mũritũ, na nĩ andũ nĩ mekwendwo mamenye. Look, cariai ũtaro wa professional nĩgetha mũhote gwĩka atĩ mũhote gũteithia kĩhiko kĩanyu. Nĩ wateithia andũ aingĩ mũno, nĩ mataũkĩrwo atĩ mĩaka ya mbere ya kĩhiko ĩ bata mũno. Wa mbere mwambe mwendane biũ na mwenjoy maica. Haya, ya kerĩ mwanjie kũrakaranĩra na kuonaga ũyũ nĩ arahĩtia, nĩ arahĩtia. Wa gatatũ angorwo ndanyita wega gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo marakara mumakĩra, mũtikareke marakara makĩre, mũhote kũmasolve. Na kũringana nawe tigagĩkorwo nĩ ũtharia na nĩ ũtharia wa mũndũ o mũthenya o mũthenya nĩ ũramũnyita na ĩngĩ nĩ ya haro ya mwĩrĩ, andũ no mahote gũikara thĩ na maranĩrie. Nĩ mekũhota. Haya, ciana nĩ ciagĩrĩire gũtũma andũ maikaranie, tondũ rĩngĩ maraikarania nĩ ũndũ wa ciana. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, ciana ici rĩ, citirĩ na choice. Rĩu nĩ magĩũkire haha. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, tiga hakorirwo na trauma, trauma ya gũtuĩka atĩ rĩu ciana nĩ ira-affectwo. Niĩ ndikuona kĩrĩa gĩgũtũma andũ matigane atĩ tondũ nĩ ũrekire ũndũ mũna. Ona Bibilia-inĩ nĩ tuonaga mũndũ nĩ ateaga mũtumia atĩ tondũ nĩ acinire toast. Nĩ tũtige gwĩkwo, nĩ twĩcirie tũrĩ mũthuri na mũtumia rĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩ, tondũ nĩ tũgũtigana rĩ, ciana ici nacio nĩ atĩa? Na nĩkĩo ndauga atĩrĩ, ũhoro wa ũtharia na ũhoro wa mbara ya mwĩrĩ nĩ igũ traumatize ciana. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga, kĩrĩa inegene rĩa mũciĩ between mũthuri na mũtumia daily, onayo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũ traumatize ciana. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa ndigano, nĩ twĩcirie ũhoro wa ciana ici. Ciana ici rĩ, tũrenda ciĩke atĩa? Tondũ rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, Madam Kariuki, ta kĩhiko gĩatuĩkire nĩ gũcindana nũ kũgĩa na attention ya mwana, atĩ mũthuri na mũtumia maracindana nũ ciana ikwenda kana nũ mwana endete. Na gũtiagĩrĩire. Ndanaigua aciari magĩikaria ciana thĩ magĩciũria ũkwenda gũthiĩ nao. Rĩu rĩ, mwana ndagĩrĩirwo nĩ tondũ mbara yanyu mũrĩ inyuerĩ mũrĩ kĩhiko-inĩ rĩ, hatirĩ handũ ĩkonainie na ciana, tondũ ciana ici rĩ ciendete nyina na cikenda ithe. Ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, ciana nyingĩ iria cirĩ na mathĩna thĩinĩ wa macukuru, ũrore family nĩ ũkuona atĩ kũrĩ na kĩ, nĩ kwarĩ na ndigano. Ona akorwo ti ndigano atĩ nĩ matiganire, no akorwo marĩ o nyũmba ĩmwe, no ndigano ya wendo nĩ yahanĩkire, tondũ rĩu matiaranagĩria wega na matihotaga gwĩka atĩ, matihotaga gwĩka atĩ gũsolve maũndũ mao. Rĩu ciana rĩ cigakũra onacio citarĩ na rĩrĩ, citarĩ na ũndũ wa kũmenya ũhoro wa ũrĩa kĩhiko kĩa ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũikarania hamwe. Conflict resolution rĩ ĩkaga kũrutwo ciana. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda tũmenye rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari mambĩrĩria ndigano, especially ya mĩario, hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria ndigano, ciana nĩ ciambagĩrĩria kũgĩa guoya, na nĩkĩo tũrona ciana ciĩna depression, na nĩkĩo tũrona ciana ciĩna anxiety. Anxiety rĩ nĩ guoya wa maũndũ marĩa megwĩkĩka, nemwo nĩ gwĩka atĩa, nemwo nĩ kũmacokanĩrĩria, ũrĩa tugaga loss of control. Rĩu ũkona mwana ũcio rĩ nĩ ararakara mũno, mwana ũcio nĩ aretigĩra mũno, ndarahota wĩra wa cukuru nĩ araremwo, nĩ tondũ meciria make matũraga meciragia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mami na baba rĩ nĩ mekũrũa, matikomaga, ciana ici citikomaga wega, ciana ici nĩ irathuguma ũrĩrĩ, na ndirauga ciana ciothe ithugumaga ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo, but we know anxiety rĩ nĩ ĩtũmaga rĩu mwana agatuĩka very restless, ndarĩ na ũhoro wa kũigua nĩ aiganĩire, rĩu agatũra arĩ na guoya. Ciana ici nĩcio tũrona maita maingĩ, na ndirauga nĩ a ciana ciothe, no ndĩrauga maita maingĩ nĩ ũkuona ciana icio rĩu ciaingĩra teenagehood rĩ, ũkona rĩu nĩ ciambĩrĩria ndawa cia kũrebia, nĩ ciambĩrĩria maũndũ mangĩ, ũgakorwo kana nĩ njohi, nĩ tondũ nĩ marageria. Rĩrĩa ndaria na yuthi arĩa maranyua nĩ manjĩraga ninajaribu kupunguza mawazo, nikio gĩtũmaga ngucie bangi na nikio kĩratũma njĩke atĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, sense of belonging, no amenya ithuothe tũrĩ ta andũ rĩ, one of our basic needs is a sense of belonging. Rĩrĩa family wona ya break, ciana cikambĩrĩria gũcaria kĩ? A sense of belonging. A sense of belonging mekũmĩruta kũ? Maita maingĩ makũruta thĩinĩ wa ngurubu ici ciao. Na rĩu kĩrĩa kĩrekwo kũu ngurubu-inĩ icio cia ciana rĩ, nĩkĩo ngwĩka nĩgetha njigue nĩ ndagĩa na andũ mareka atĩa, maranyamũkĩra. Koguo aciari no nginya tũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa ndigano na hĩndĩ ĩrĩa tũraikara mĩciĩ-inĩ tũkĩrũaga constantly, tũmenye nĩ ciana citũ nĩ ira-affectwo na nĩ iraigua citirĩ na mũciĩ. No amenya matirĩ na mũciĩ ũngĩ. We rĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ ngũthiĩ ngombore nyũmba na njikare. Kana no ũthiĩ kwanyu. Ĩni. No mwana ũyũ ndarĩ na kwao tiga gũkũ. Na kĩũria kĩngĩ kĩreyũria nĩgetha tũcoke tũthome ciũria cia andũ arĩa matũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩire gũ-consider ona matanatigana ciana, no magĩrĩire gũ-consider mũtarĩ nĩ mũrĩhĩtanirie biũ, nĩ ithuĩ tũkiugire stage ya mbere nĩ gũkena biũ, na ya kerĩ mwanjia kuona tũmathĩna twanyu, ya gatatũ mwarakaranĩra, ya kana rĩ haha rĩu mwaciragia rĩu nĩ resolution itũ nĩ gũtigana kana nĩ gũikarania rĩ, nĩ mwagĩrĩire gũ-consider ciana. Yes, yes, you should and you should and you should. Nĩ tondũ ciana ici rĩ, wona ciaga gũ-consider rĩ, mũkũ make decision yanyu inyuerĩ, niĩ nĩ ndathiĩ nawe nĩ wathiĩ. Rĩu ciana rĩ cigatuĩka atĩ rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndahikania kũndũ kũngĩ, nawe nĩ wathiĩ na nĩ wahikania kũndũ kũngĩ. Rĩu ciana rĩ cirĩragwo atĩrĩrĩ, we weekend ĩno mũrathiĩ kwa thoguo, mwana ũyũ akauma agathiĩ gwa ithe, agaikara thikũ ithatũ agacoka kwa nyina. Rĩu rĩ mwana ndarĩ na kĩrĩa, ndarĩ na base. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na mũthuri wakwa na tũtiraiguana, nĩ tũraigua tũtiraheana gĩkeno rĩ, nyambe ndĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha ciana ici tũtigathararie mũciĩ wao, tondũ ciana ici itirĩ na mũciĩ ũngĩ, harĩ ũndũ tũngĩka. Nĩ wega mũno, nĩ watarĩria wega mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, na haha nĩ athuri nĩ kuga kuma kũrĩ atumia arĩa marandĩka message, athuri mahĩtia matiĩtĩkagĩra. Mũthuri ahĩtia, wamũria ta rĩu ahĩtia rĩ, akaruta haro na akarakara na akanjia kũheana mĩkana, threats. Rĩu mũtumia akarigwo atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩna bata na mũciĩ wakwa, ndokire haha kwenda gũthondeka mũciĩ, no mũthuri ũyũ orio oka rũcinĩ, orio uma kũ, enda kũrio, akaruta haro. Mũtumia ta ũcio agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia ta ũcio rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ acarie ũtaro, nĩ atige ndagacario, nĩ oke kũrĩ ithuĩ, tondũ rĩu tũrĩ na marriage counselors all over, nĩgetha ũgĩe na clarity ya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No ũhoro wa gũikara hau ũkomĩrĩria na mũndũ nĩ arakwagĩra gĩtĩo, nĩ arakũhũra, nĩ aragũthreaten maica maku rĩ, ona we wĩ mwene wĩ ta mũtumia rĩ, ndũkũhota gwĩka atĩ, ndũkũhota kũhe ciana ciaku kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo in terms of nurturing. Koguo rĩ, mũtumia ta ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ngũmwĩra nĩ aikare thĩ na mũtarani nĩgetha mathondeke plan ya marore issue ya mũciĩ wao, macoke mathondeke plan ya ũrĩa mekũ create boundaries. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone kĩrĩa andũ magĩikara makĩũmĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ tondũ mũndũ nĩ araigua arĩ helpless, arona atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka, tondũ o rĩrĩa ndarĩiria mũthuri akarehe haro, akarehe threats. Hau nĩho nyendaga tũikare thĩ na mũtumia rĩu twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ, tondũ wona wa agũthreaten nawe ũkire na ũthiĩ na mbere o ũrĩa maũndũ mahana rĩ, nĩ mwa form pattern. Rĩu we arĩikaraga akagĩra mĩeri 6, ningĩ aka misbehave, ningĩ warehe ũhoro rĩ, ningĩ mũgathiĩ through the same cycle. Mũtumia nĩ akinyaga handũ akanoga, akauga atĩrĩrĩ, ah, niĩ reke ndere ciana. Koguo rĩ, ndĩrauga ti ũndũ mũhũthũ, na tondũ atarani marĩ kuo rĩ, tũcariei nĩgetha situation yaku, tondũ nĩ specific. Niĩ ndirenda kwĩra mũndũ aume kĩhiko-inĩ gĩake, niĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ eĩte kamũcemanio na acarie mũndũ professional nĩgetha mũndũ ũcio amũteithie. Harĩ kĩrĩa, harĩ program twĩkaga na Jennifer Karina. Jennifer Karina Jennifer Karina harĩ program twĩkaga nake ĩtagwo Design Your Life, na nĩwe ũmĩthondekete. Ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ gũthomithia andũ arũme na atumia, tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa mwĩnake Ndarahota gũkũhe gĩkeno kĩrĩa wagĩrĩire nĩgetha wake mũciĩ waku na wĩke maũndũ marĩa ũreka rĩ, nĩke twarie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwagucanio ũguo maita maingĩ rĩ, mũndũ nĩ alusaga self, ũkaluzi ũhoro waku we mwene, kwĩmenya na kwĩyenda na kũmenya kũrĩa ũrathiĩ na mbere. Tondũ mũrĩ hamwe rĩu rĩ, rĩu nĩ mbara instead of ya gũthiĩ kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Rĩu twĩraga andũ atĩrĩ, reke tũikare thĩ, twarie ũhoro wa rĩrĩ, twarie who are you, tũkũhe information ya ũrĩa relationship ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthondekwo. Tondũ rĩrĩ, ririkana, andũ aingĩ, tũngĩoya percentage ya andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko ndagĩka ĩno rĩ, aingĩ ao nĩ njũĩ nĩ megũtwĩra maumire mũciĩ kwarĩ na ndigano. Nĩwona rĩu, koguo rĩ, onao rĩ, maroka matarĩ na kĩ, matarĩ na health ya gũkorwo makĩenda gũthondeka kĩrĩ ũhoro wa gũthondeka mũciĩ. Koguo rĩ, rĩu ndĩroka ndĩna baggage yakwa, nawe ũroka wĩna baggage yaku. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa amazing stage ya kĩhikanio yathira rĩ, na ndambĩrĩria kũigua nĩ ũranginyanga handũ rĩ, ngambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũ react o ũrĩa ingĩa react rĩ korwo nĩ niĩ ndahikĩte kũrĩa ndaciarĩirwo. Nĩ wanyita hau? Nĩ ndanyita. O mũndũ othe na design yake ya kĩrĩa akoragwo akĩenda ũhiki-inĩ. Haya, rĩu he kĩndũ kĩngĩ, Madam Kariuki, kĩreyumĩria. Ta rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, "Hi Njoroge na Mũtarani, I've been married for 7 years. I have a 6.5 year a son or a daughter, a son of 6.5 years. We have never had sex for 6.5 years. Kuma twagĩa kana kau ga gaitũ rĩ, tũikanĩtie mĩaka 7." Ũcio nĩ ũmwe. Ũcio ũngĩ rĩ, "Tell me, njĩke atĩa na mũtumia wakwa? Nĩ andegire maũndũ-inĩ ma kĩhiko. Rĩu ndĩna mĩaka 4 na twĩna mĩaka 38 kĩhiko-inĩ." Ah, rĩu hau harĩ gũkinya rĩ, Ĩno nĩ stage ya resolution ndĩmahĩtũka. Rĩu hau rĩ, hau harĩ na issues. Rĩu tũtiramenya nĩ issues irĩkũ. Akorwo nĩ mũndũrũme rĩ, na ndahutĩtie mũtumia wake for 6 years, Six and kĩu a ti half. kĩhiko. Hau Ĩyo nĩ ndigano. Hau no ũrĩa tugaga ng'ania na ng'ania nĩ atumia, no hatirĩ No kĩhiko. rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte maikare hamwe? Tondũ reke njuge haha, na nĩ njũĩ nĩ national TV, no nĩ ngũikia ũhoro haha njuge kĩndũ kĩa mbere, angĩkorwo mũthuriguo ndarakũhutia for 6.5 years, nĩ twĩcirie either arĩ na mũciĩ ũngĩ kũndũ, kana ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũyũ nĩ ngĩ. Maũndũ nĩ merĩ. Maũndũ nĩ merĩ. Mũndũrũme angĩremwo kana wone ndarenda na ndarĩ na shughuli, hena handũ arathiĩ kana nĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ, na nyongerere ya gatatũ, ũndagĩtarĩ no ũkorwo akĩrĩ na gathĩna ka mũthemba. Ũrĩa Na nĩ ũkagie gũkorwo ũĩ. Ĩ, na rĩu rĩ, we ũngĩkorwo wĩ mũtumia na ndũkĩũĩ rĩ, rĩngĩ ndakĩhotaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ aremirwo rĩ. Rĩu maũndũ maya matatũ rĩ, nĩmo mũtumia ũyũ ekwenda eyũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi mũthuri wakwa rĩ, arĩ thĩinĩ wa any of this category? But ũhiki wa mĩaka 6.5, mĩaka 7 na nuthu ya, I mean, only Six six and a half. months, only 6 months ma, you enjoyed, because why did God create man and woman? He ama creatire, athondekire mũndũ na mũrũme nĩgetha mũkenanagie ũhoro-inĩ wa kĩhiko na ũhoro wa physical intimacy. Thank you mũno. Ũcio ũngĩ wakũrĩtie atĩa? Akugĩte mĩaka 4 matirĩ Ona mũtumia na wake maikarĩte 38 years. Ĩ, rĩu rĩ, mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ arore rĩrĩ ũhoro wa mũtumia arĩ kũingĩra, nĩ harĩ handũ mũtumia akĩingĩraga hormones cigagĩka ũndũ. So mũtumia ta ũcio ingĩmwĩra arorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩ, harĩ kĩndũ twĩtaga kĩrĩa ũhoro wa gũkorwo ndũrĩ na desire, libido yaku ĩgakorwo ĩrĩ thĩ, ndũrĩ na desire ya sex, na nĩ wega mũndũ akĩrorwo. Ĩ tondũ 38 years of marriage rĩ, Andũ kau nĩ maikara kahinda. mĩciĩ. Angĩkorwo no mĩaka 4, koguo 34 years mwarĩ okay, nĩ tũrore mĩaka ĩno 4 nĩkĩ kĩrathire na mbere. Tondũ ona mũrimũ rĩ, ona mũrimũ, mũtumia angĩkorwo nĩ athiĩte through mũrimũ rĩ, no gũkorwo hakĩrĩ na gathĩna ta kau ũguo. Rĩu haha nĩ mwatonyererwo rĩu counselors. My husband is a counselor na athomete nginya masters level na ekaga maũndũ marĩa mothe ũraiga, kuma kũhanya nginya haro. Rĩu ta ũcio ũngĩmũteithia atĩa? Na ndũkaiga rĩtwa rĩakwa. Ekĩte nginya masters, we nĩwe wĩhokeirwo rĩu gũthondeka mĩciĩ, no rĩu andũ arĩa oka gũthondeka rĩ? Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ũcio nĩwe tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, ti authentic. Rĩu tondũ ndũngĩgĩte ũgĩteithia andũ na njĩra ĩrĩ, koguo rĩ, ndara live, mũndũ ta ũcio, counselor ta ũcio ndarĩ na authenticity ya gũtuĩka atĩ nĩ ekũhota kwarĩria andũ ũhoro angĩkorwo we mwene nĩ aremetwo nĩ gũthondeka mũciĩ wake rĩ. Ona na ndirauga gũthondeka in that way, ta rĩu angĩkorwo maũndũ marĩa maratũma kũgĩe na ndigano no mo areka rĩ, rĩu koguo mũndũ ta ũcio ndarĩ kĩrĩa. Ningĩ no tũcoke tuge atĩrĩrĩ, Kuga mũndũ nĩ athomeire ũndũ rĩ ti kuga nĩ aũĩ kĩ mũndũ Kwĩ ũgĩ wa mabuku. Na ningĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ haha maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ wa kũhanya serial hanyaring, if I may use that, serial hanyaring rĩ, no ũkorwo nĩ rooted in a sexual addiction. Nĩ wanyita? Tondũ kũrĩ andũ makoragwo na maũndũ maya, mũtumia wothe na mũthuri wothe ũrĩ spouse ũroraga pornography na nĩ ekaga masturbation, tiga gũtinda ũkĩũria ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩtũmaga mahanye, nĩ tondũ rĩu rĩ marĩ na problem ya sexual, they have a sexual addiction. Na rĩu rĩ, nginya sexual addiction ĩyo ĩtreatwo, mũndũ ta ũcio rĩ ndangĩtiga behavior, tondũ harĩ kĩrĩa addiction ĩno nĩ ĩra need na no nginya amĩfeed. No watwĩra ũhoro ũcio wa gũikara na gũtirĩ andũ matirakenera kĩhiko-inĩ, hau hatirĩ kĩhiko. Ah, rĩu kĩu nĩ kĩhiko kĩrĩkũ? Rĩu tũtingĩtuĩkire roommates. Rĩu koguo rĩ nĩ ta andũ ta acio niĩ no nyende macarie mũtarani, nĩgetha rĩu ti gũthiĩ kwĩrana atĩ ũyũ ndanjĩkaga na ũyũ ndanjĩkaga, ĩhĩ, nĩ tũke tuge atĩrĩrĩ, tũtionanĩte kĩmwĩrĩ mĩaka 6, twĩrei twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩgetha rĩu tũrore situation yao, tondũ yahota gũkorwo ĩrĩ rooted in some, harĩ kaũndũ gekĩkire harĩ hĩndĩ mũndũ ndaiguĩte wa wathire mũtumia wake akĩheo kana kao ka mbere rĩ, agĩthiĩ wondi agĩikara na mũtumia. Maternity. No rĩrĩa onire ruo rũrĩa mũtumia athire through rĩ, nĩ aremirwo gũkamũhutia rĩngĩ nĩ ũndũ wa trauma ĩyo, tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa maternity ward, it's very nĩ very traumatic kuona mũtumia ũcio problem ĩrĩa arathiĩ na rĩu rĩ, mũndũ mũthuri ahota kuona ũguo ĩtuĩke trauma, aremwo nĩ gũkahutia mũtumia wake. Na nĩ kwagĩrĩire nĩkĩo ũraigua ngiuga specifically rĩ, mũndũ nĩ acarie ũtaro, na ngũkĩhope nĩ ũgũkĩmahe namba itũ nĩgetha magĩtũcarie, tondũ tũkĩrĩ kuo. Mũndũ oke one ũteithio ũrĩa tũngĩmũhe. Ndagĩire kana na mũthuri wene na mwana wakwa nĩendete baba wao no ndonekaga na nĩamũthomithagia gwĩka atĩa, tondũ nĩ nyendaga mwana ũngĩ na Atĩ nĩ nyendaga kĩ? Ndanarĩkia, nyendaga mwana ũngĩ rĩu. Ũcio nĩ oke nĩ atũhũrĩre Arakĩenda thimũ mwana. Nĩ atũhũrĩre thimũ tũmũteithie agĩe na clarity ya how maica make arenda makorwo mahana atĩa mana kũu na mbere. Na ningĩ kĩndũ gĩkĩ arerirĩria rĩ, ndangĩrirĩria mũthuri, tondũ mũthuri ũyũ ena mũciĩ wake. Na ũngĩkĩrora rĩ, no ũkorwo eno na nĩwona kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mohiki maingĩ tũkorwo na thĩna namo rĩ, nĩ tondũ rĩu ũhiki wambĩrĩirie tondũ nĩ twambire tũgĩkomania tũkĩgĩa mwana, rĩu tũkĩambĩrĩria ũhiki tondũ nĩ twakĩgĩa mwana. Rĩu nĩwona ona kũgĩciria ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkorwo ndĩ nake for the rest of my life, ndwarĩ na time ĩyo, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩokire hi na hi, na tondũ mũndũ nĩ agũkĩigua arĩ na obligation ya mwana agagĩikara nĩkĩo. No andũ ta acio ti kuga kĩhiko gĩao gĩtingĩagĩra mangĩheo training ya relationship, harĩ kĩndũ twĩtaga relationship intelligence na Tikare ũguo ta kĩrimũ. Ĩhĩ, wĩyũrie atĩrĩ, reke njarie mũtarani anjĩre atĩ ũũ nĩguo twambĩrĩirie na ũũ nĩguo kũhana, tũteithie nĩgetha kĩhiko gĩkĩ tũhote gũthondeka. Gũtirĩ kĩndũ tũtangĩhota gũthondeka. Kĩndũ kĩrĩa tũremagwo nĩ gũthondeka nĩ andũ marĩ pathology, ĩ andũ arĩa mendete o power and control of others, marenda tu kũhũra na ndĩrenda gũkũhũra nĩgetha njigue ndĩna hinya igũrũ rĩaku. Rĩu mũndũ ũcio ndangĩte. No maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, hatirĩ kĩndũ tũtangĩhota gũteithia ona mũndũ ũcio wĩna ũndũ ũcio wa addiction ya sex. It is treatable, nĩ kĩndũ kĩngĩthondekwo nĩ acarie ũtaro. Kwĩna macambĩki maingĩ mũno matwĩroragĩra, ta mũndũ ũgwĩtwo Julia Muthoni, akoragwo kũrĩa Rũngai, onake aranjĩra nĩ akena mũno nĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Alice Wambui, maranjĩra nĩ makena nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu rĩ, wakwa aremirwo nĩ gĩtanda 7 years na handũ hake areke handũ hareke twarĩrĩrie akegũrũkia, ndĩ o mũndũ na ndĩ ciana ithatũ, njĩke atĩa na ciana ithatũ, njĩke atĩa? Rĩu ta njĩra mũtumia ũyũ eke wamũria rĩ, thĩ ndiakwĩra athuri nĩ kũruta haro. Nake mũtumia wamũria rĩ, nĩ gũkira. Rĩu Rĩu rĩ, ũgwĩka atĩa? Na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, maita maingĩ rĩ, nĩ ũrĩa tũragia mũndũrũme ũngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩke, ekĩraga kĩ defense, no mbara nĩ wahanda mbara. Harĩ ũndũ ũngĩhota kwarĩria mũthuri ta ũcio, ũmwĩre atĩrĩrĩ, hĩ ithe wa ng'ania, rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩraigua ngĩkũmiss, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrakwenda, na rĩu tondũ twendanire nĩgetha tũikaranie, niĩ ndirenda kuma nja ya kĩhiko, no nĩ ndĩraigua kĩ nyege. Tũgwĩka atĩa tondũ rĩu ũndũ ũyũ rĩu rĩ njĩra tũgwĩka atĩa. Ũrĩa ũramwarĩria rĩ nĩguo nĩ ũkũhota gwĩka atĩa harĩ na no mũtwĩrĩte atĩ sex is in the mind. Ũrĩa ũrarĩria mũthuri waku kana mũtumia waku rĩ ũngĩthiĩ na ũhoro wa kũ accuse kana kũmwĩra ndũreka na ndũreka na ndũreka rĩ ndegũkũigua. Harĩ mũtumia ndĩronire augĩte atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũthondeka ũndũ ambĩrĩria +3 wambĩrĩria haha igũrũ mũthuri wakwa niĩ nĩngwendete tondũ nĩ wĩkaga na nĩ wĩkaga na nĩ wĩkaga abo mũtumia wakwa niĩ rĩrĩa njoka mũciĩ ngakora ũtherete gwĩkahana kũhana arabu rĩ rĩu wona wamũiga igũrũ rĩ ũcoke rĩu ũke ũke haha rĩ ũkũrĩkĩrĩria 0 ndũgũthiĩ negative 3 ũgũka ũke 2 ũmwĩre no harĩ kaũndũ kamwe nĩ wanyita ndika hau nĩ hara nĩ harekera nĩ andũ na ndanyita ndereti ĩyo Kamau no akĩigua no athikĩrĩria gĩthomo kĩa mũthĩ wega mũno na hararĩa mũno hau hakwanjia na mawega kera mũndũ nĩ wĩkĩte o nĩ wega nĩ wega ũgoka ũrĩkĩrĩirie nĩ njega nĩ motaro mega. Hena mũndũ ũraiga na kĩndũ sensitive na ndangĩhota kũgweta haha ĩ nenda amenye ũrĩa angĩgũkinyĩra. Rĩu rĩ no mahũrĩre thimũ 0707 58 48 30 kana no manyandĩkĩre WhatsApp na namba ĩyo kana no mangore Facebook Grace Kariuki dash Nderitu. Grace Kariuki dash Nderitu. Ha nĩ wega mũno. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Madam Kariuki na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa tũkwaragĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahota kũmenya atĩ ndigano ĩhutagia ciana nginya ciana icio igakorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa magatua kwa mũciĩ wao magoka matua gũgacobu gathĩna ga kĩmũciĩ magacobu ũrĩa mwagacobire. Koguo maũndũ mamwe tũreka mũthĩ ũyũ nĩ macoka mahutie ciana citũ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda na cemania mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na handũ-inĩ ha makiri na makiri na mamirioni ma andũ arĩa mũgwetereire gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo nĩ agoka rũciũ. Ndangĩhota gũka ũmũthĩ nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Inyuĩ na inyuĩ twarĩ na inyuĩ kũrĩa Nyahururu gũkũngũĩra mĩaka 15 ya Inooro FM. Thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra. Rekei tũtwarane rũgendo rũrũ ti ta gũkũ kumagwo kabisa. Thank you very much Kamau. Asante sana. Thank you madam.